Wĩ mwega mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Njĩtagwo Courage White na ngwĩraga haha nĩho mũciĩ. Rĩu mũndũ gwĩtwo Beni wa Kiengei nĩ athiĩte mwena wa Facebook gũkũngũĩra birthday ya mutumia wake niwe Rev Joy Keziahwakariuki na akauga atĩrĩrĩ, happy birthday queen. A new day, a new year added into your life, an advantage to us. How we pray that you hit 100 plus for us, Rev Joy Benson, Mama Orpa, Mama Arsen, na Mama John. You have been the source of our happiness, peace and prosperity, our guide and disciplinarian. Whenever we need hope, confidence and encouragement, you are here for us. We love you, we cherish you, and happy birthday, my wife. Congratulations for celebrating your birthday today with a public free medical camp at JCM Church headquarters. Ogo nĩguo arakorirwo akĩmwĩra, na nĩ ũndũ ũkenetie andũ mũno nĩ kuona mũthuri ũyũ agĩkũngũĩra mutumia wake, na andũ mathiĩte mwena wa comment section makamwendithĩria birthday njega, na nĩ tũrona mũndũ gwĩtwo Christine akiuga atĩrĩrĩ, happy birthday Reverend, you really motivate us. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Mary Keziah akauga atĩrĩrĩ, hii birthday imekuja mapema sana. I wish I had the time, I would have gotten you a good gift. Mũndũ ũngĩ gwĩtwo Rev Benson akauga atĩrĩrĩ, happy birthday Mrs. Kiengei, to many more years. No twende ũthiĩ mwena wa comment section ũtwĩre mawoni maku, na no twende ũhote gũsubscribe nĩgetha ũkahota kuona content citu.